ire ya magongona nyambe ngeithia andu akuria county ya Kiambu ume haria Gikuyu uikuruke ginya kundu gugwitwo Wangige ucoke ogerere haria Kingero uikuruke ugu ginya kundu gugwitwo Mwamuto inyuo the andu aria maikaraga ko ginya kuria karuraga atiri no thie ginya Ndenderu geithikai muno ona andu arwaka ku ni kuongoretwo de kiumia giki giothe na andu maranje ni marathie na mbere na kwirorera ceceni ya Inooro TV na makiria muno menya kihoto giaku ni murataukwo ni watho urundumwe na ihoto cianyu ritwa riakwa ni Kihara wa Mwangi baya watho na kihoto na ndikiri haha na nigetha turike thiini wa tabara ya menya kihoto giaku tutaukwo ni watho urundumwe na ihoto citu muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaririria uhoro wa ngombo iria muroya either oya kuria kwa microfinance ni tukwirwo icio ni ndui either oya kuria kwa sacco kana wathie bengi waheo ngombo ona makiria kuri na andu guku mitaani mareita shailo kona ono maheanaga ngombo ici ciothe cikoragwo cikirorwo na njira iriku ciramatagwo na njira iriku ungihitania na andu aya gungicoka guthia atia ungiremwo ni kuriha hindi ya ubatie gukorwo ukiriha guguikara atia iyo ni ndereti ya tugukorwo turi na muthenya wa umuthi na kumirunga thiini wa studio turi na wakiri eri turi na wakiri Purity Mureithi orondo mwana wakiri Sam Mwangi kuma kuria county ya Nyeri aria megutithiria gukorwo tukirunga ndereti iyo na makiria muno na thiini wa studio turi na ageni aria matugeneire kuma kundu gutiganite guku bururi-ini muriega karibuni sana thiini wa studio cia Inooro kuria mumire ni kwega asanti sana mugeni uroge twi nake thiini wa studio kanoro haria akiri niwe mwirori wa Inooro TV na wikorwo ri na kiuria kurugana na ndereti atugukorwo tukirunga muthenya wa umuthi turu makiria ici nicio ciuria irio koretwo kiuria thiini wa Facebook tutumire kuhitukira 22888 kana kuria thiini wa Facebook menya kihoto giaku Kihara wa Mwangi ona kana kwa Inooro TV na kiuria giaku ri gukorwo gigikinya wakiri Purity tukiambiriria nawe utwire hari na andu aingi muno maraheana ngombo no ni hari bata mwirori wa Inooro TV gukorwo akimenya kiwatho hindi ria wathie kwi mundu kuoya ngombo niki ubatie gukorwo ukimenya tondu mugikuyu akiugaga thire no uririha riu no agithie gukomba kiwatho ubatie gukorwo ukimenya atia ni thengi bwana Kihara na ngeithie mwiroreri wothe hari ari na makiria ngeithia ndagwitu kuria na ikurura neti mwana wa Taboga Nyonjoro ni thengi muno tondu gukorwo hamwe na ithu no ria kiuria gia bata muno na ngombo ni tuturaga na ngombo tondu ngombo ni korwo igikwaga guteithia economically hota kuruta wira urenda gwika na ni tugete na tutabete guthie discussion ya tugukorwo tukigana o muthenya wa muthi ni tukoretwo na igoti rirokireretwo ria small claims court uhoro wa andu gukombanira okonaga ringi no athi kwi mundu na ukombera na mundu ucio ndari registered na ragugwikira interest ru nderetira tuna o muthi ne okonania atiriri ni kuri watho wa kuregulate ati mundu hindi ukombera na akwira horo wa interest ri na ringanite na watho ria withini wa bururi witu wa Kenya okonania ati na ragukombera bia na nagwitia interest kwi watho wa ngombo na watho wa ngombo ukoragwo urorete category ithatu ria tukwariria muthenya wa muthi ni kuri bengi ria andu aingi moe ni korwo registered na ikoragwo ikiregulate ni Central Bank of Kenya CBK ni turi ninge aria maheanaga loan metagwo sacco maheaga a membao na makao magiko na regulation yao ni mari na kidureto sasra ni kuri na ninge microfinance na microfinance ni oyo ikanye muno tondu ni okire guteithia andu ana gukuthi muno makiria ya target ya tumia ona ikoragwo ikiregulate ni CBK no yo ikoragwo ikitarget andu meka take group riu ri ni kwenda ukimenya atiriri ugithi gukomba ri ukwenda gukomba kwi bengi mundu ni kurora eroraga kana guthi gukubanga gwi sacco na umenye sacco yendaga ukorwo wi mumemba kana guthi kwi microfinance credit na microfinance yendaga andu ta group andu ta 10 ugo mugathi mukanyitana mwina business idea mukonda guthi kana ukonda guthi kwi mundu ta nie Kihara gaka kuririo kugomba na tukomba na atia ndina watho ndina hinya wa gwikira no kunjokeria na interest kana kiriko gitu naguo ni gutoka tukirora umuthi ni thengio asanti wakiri Sam ni twacorerwo kabisha kega ka ngombo no ria mundu aikaraga athi ugathugunda na hakiri ciaku kauga ni ndathie gukomba ndenda rugo tucorere bisha njega ya hindi ria ndireka consideration kana hindi ndirethuthuria ehe ni twaiguana ni turabatara ngombo tuguthie kuri u nigetha tukorwo tukirora ngithie gwi bengi ni kibatie gukorwo ngirora kiwatho ngithie kwi sacco ni kigukorwo ngirora ngithie kwi microfinance ni kigukorwo ngirora na ngithie ona kuri andu aya maretwo shailo tondu ona o marikuo mundu ona ndu yandikithitio kuno no aheanaga mbeca na no ngombo ngithie kuri andu aya othe ni kibata gukorwo ngi consider
no wega kihara nĩ ndwa kĩũria kĩu na ndageithia andũ othe akũrĩa mwena wa Ihithe mwena wa Tetu Nyeri County. Kĩara kĩũria gĩaku nĩ kĩega tondũ thikũ ici ũkoraga andũ macabaivaga na maloni na ũkoraga andũ magatikĩrwo advantage nĩ arĩa maraheana ngombo cia maroni macio. Kĩndũ kĩa mbere mũndũ abatie gũkorwo akĩrora nĩkĩ gũkũ ndathiĩ gũkomba mbeca rĩ nĩkũ ndathiĩ gwĩcaĩra okuĩ kana ndathiĩ bengi kana ndathiĩ sacco. Akorwo wathiĩ gwĩcaĩra ũkorwo ũkĩmenya hena risk nene mũno ya ku wathiĩ na no makorwo ũkĩrĩha mbeca iria wakomberwo na ningĩ ũmenye atĩ interest cia Shylock ikorwo irĩ very very high, koguo ũkorwo ũkĩmenya atĩ you are ready for the risks iria ciho. Akorwo no wathiĩ bengi reke tuge nĩ wathiĩ bengi Kenya Commercial Bank Equity o bengi o yothe na nĩ wathiĩ gũkomba mbeca, ũndũ wa mbere ũkũmenya nĩ atĩ ũkorwo wĩ customer wa kũndũ kũu na of course rĩu bengi nĩ ũkũheo agreement ya gũkomba kana hihi nĩ megũthondeka charge ya gũkomba ĩrĩa ũgũsaina na charge ĩno rĩ kana agreement ĩno rĩ nĩ kĩndũ nĩ ũkũmahe kĩndũ collateral kana akorwo nĩ mũgũnda waku logbook akorwo nĩ asset financing nĩ ũkũmanengera machinery, akorwo nĩ factory nĩ ũkũmanengera icio irĩ collateral nĩguo na ũkomberwo mbeca iria ũrenda. Na ũkoraga bengi nĩ a bit regulated tondũ mwathondeka charge na bengi akorwo nĩ agreement bengi mena wakiri wao na nĩ makwĩraga we wathiĩ gũkomba wetha wakiri waku agũtarĩrie clause by clause ya kĩrĩa ũrasaina. He kĩndũ gĩtagwo small print ũkoraga andũ meragwo do not ignore kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩandĩke na small print. Koguo makwĩraga etha wakiri waku agũtarĩrie nĩguo ona ũgĩsaina rĩ ũkorwo nĩ understand kĩrĩa gĩothe wasaina. Ũgĩthiĩ kwĩ sacco no makorwo wĩ member wa sacco na ũkorwo ũcĩvĩte nao mĩeri 6 na makĩria. Na ningĩ sacco nĩ makwĩraga nĩguo tũgũkombere rĩ no tũgũkombeire maximum ya maita 3 ya kĩrĩa ũcĩvĩte. Nĩkĩo marakwĩra ũcĩve for 6 months then woka rĩ nĩ gũkomberwo 3 times ya kĩrĩa ũcĩvĩte na guarantors na collateral yaku rĩ nĩ guarantors ya rĩ no makamakorwo nĩ members a sacco o ĩyo. Koguo ndũngĩthiĩ na kũnja atĩ wethe wakiri purity atĩ ũkaũsainĩre rũni rũrũ atĩ wethe kĩhara ũkaũsainĩre na ti member a sacco ĩyo we ũrĩ member wayo. Koguo nĩ batiĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩ ndathiĩ sacco fulani na nĩo members a sacco na nĩo ndetha na nĩ andũ njũĩ na matingĩndũga magagũsainĩra na ũgathiĩ. Ũhoro wa microfinance rĩ no makamũkorwo mwĩna group ĩko ĩrĩ registered na mwathiĩ kwĩ microfinance nĩ mũheagwo regulations cia kũrĩha. Na ũkoraga hihi ta ũguo wakiri Purity auga microfinance mũno ĩndaga gũteithia group akonta cia atumia, young men, young people nĩguo makũrie biashara yao ĩrĩa menayo kana dream ĩrĩa menayo rĩ makorwo makĩmĩkũria. Nĩ ngatho mwĩrori wa Inooro TV na mwakiri ya tũrĩ na thĩinĩ wa studio mũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ngombo na ngwĩciria no ũraigua kaũndũ ũreciragia nĩ ũĩ no waigua ũrĩa ũrakoĩ tiguo kahana. Rĩrĩa tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria harĩ maũndũ andũ marĩhagĩra makĩria hĩndĩ ĩrĩa maroya ngombo. Ũgakora mũndũ nĩ arĩhire kĩndũ gĩgwĩtwo insurance ĩno wĩra wayo ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ. Na nĩ kĩũria aingĩ anyu mũkĩũrĩtie kũrĩa thĩinĩ wa Facebook na mawakiri mũkĩigue haha wega. Mũndũ arauga ngari yakwa ĩngĩgwa ndĩ na insurance ĩyo nĩyo ĩrĩhaga. Ĩtwĩraga do not take any liability. Ndũgetĩkĩre kuoya mũrigo ona ũmwe, reke insurance ĩrute wĩra ũcio. Ũkĩoya ngombo nĩ ũrĩhagio mbeca cia insurance. Wĩra wacio ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Ĩngĩthiĩ nemwo nĩ kũrĩha nĩ magakinyĩra guarantor nĩ twĩrwo ũhoro wa sacco na nĩ warĩhire insurance. Ona ho nĩ tũkwĩrwo ũhoro wa regulations ĩno ĩrateithia na kĩ twĩrwo kũrĩa iria regulator nĩ CBK twĩrwo nacio irateithia na kĩ and especially in relation to kĩndũ gĩgwĩtwo interest rate ĩgwĩkwo atĩa. Ndũgathiĩ kũraya mũrori wa Inooro TV tũgũcokereria thutha kaida gatarĩ kũraya. Nĩ ngatho mwĩrori wa Inooro TV twacokereria-inĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya mĩaka gĩa kũmenya wa mwezi ũkĩrora ũhoro wĩgimainie na ngombo. Wakiri Purity tũtanaikĩria ndakorwo ndoria and especially bata wa regulation ĩno ĩreka microfinance ĩgeka saccos na andũ megwĩtwo bengi. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wathiĩ kuoya ngombo nĩ twerwo harĩ kĩndũ hena small print issue na twerwo hena offer letter kana agreement ĩrĩa mũgũkorwo mwĩnayo na bengi na ĩna interest rate ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo gatagatĩ-inĩ gaka kohoro rĩ ĩgathiĩ gacenjia yacenjia niĩ ndĩ ta mũkombi
ndina kihoto gya guthie kurugama na njuge aca tuteiguanire na inyue interest rate gukorwo i haha to ni acenjia gatagate ni undu wa maundu maria meku na muongerera ona ni nibatie gukorwo ngithikiririo thengi bona kihara na mwiroreri kiu ni kiuria ikorote gikithumbura akombia ingi muno tondu ugakora no assigned interest rate rigi ukirwo interest rate yaku ni 14% no ugikinya mwaka wa keri wa gatatu ugithi kuri hari ugakoraga interest rate ni acokire gikwa nginya 17%. Wa mbere reke njire mwiroreri atiriri fegi otogomero ni wakiri Samuel fegi na microfinance credit acio nio makorwo regulated under the CBK, Central Bank of Kenya. Na hindi cio the Central Bank of Kenya ne heanaga capinya interest rate kauga tiriri he fegi cio thira cire heana loan deposit taking institutions fegi ciothe mwata gwikira interest to heana base lending rate ne kiri gimagwa ni 14% kana mugwe 15%. Koguo ona mugithiko cap muhetwo ringi margin ya 2 or 3% haria mukuongerera mutegire kuongerera na capping ya gukira hau. Riu kiria gikaga ni atiriri ni ndoka ta Purity ndoka ndigira Equity Bank na KCB ni ndoya roni otogomora no wakiri wa Samuel no heagwo offer letter ugasaini ugacoka ukasaira kindu gitagwo loan agreement na ha loan agreement ne gucoka tondu fegi ne roraga ndingikuhe roni utasairete kindu gitagwo charge tondu charge document iyo ne thiaga igacoka ikaregister against security re warehire ni watukirwo roni fegi ira wathi kuoya roni marora kindu tondu marigana na kindu kira tanya ona we security yaku kana collateral no itagio iguru ngihota gwitio logbook ya gari wahota gwikio rege debenture kwa mundu na kambuni ya instruments cia chethe wina cio wahota gwitio mugunda tito ya didi ya mugunda no wakireherwo charge no muhaka thi register aikone horo wa kambuni ndiguthi debenture mwana wa companies registry ha Sharia House debenture iko registered ati kambuni yo yaku na cia ciake ri ni mamenya kuna rodi rwake rwa regi milioni 20 kana milioni 200 aikone title na igathi kwa migunda ka register ruri They know what charge document na ketwero ha ne wakiri Samuel ne wega muno hidire wa heo charge document ona faigi ne koraga na wakiri wayo please engage independent legal advice tondo ni hari hadu mundu cio waya roni ruandika andika katiriri I confirm I have taken independent legal advice at enjoyete ke enjoyete ne hote kwa ya advice ya wakiri kumenya maundu mara nyandikita na fegi ino they know what charge document ni hakoro na close yugaga atiriri the bank has authority to change at any time ko change ke interest rate na nigege tuma fegio yugi ogwo tondu manyerere mara depend na Central Bank of Kenya the Central Bank of Kenya giuga terere netwa okana runto haya na te base lending rate ya fegisio the yagire ukorwo from 10%, you know anyway reure mena fatawa uka kumenya terere tondu ma koro regulated ne CBK fegire ona giko wika pinya kere no haka ikoro igithoma the base lending rate ni yake ni ya besa cigana kurigana na CBK ugete koguo mena hinya wa kuhota kugatirire ni magucenja ne close ne korgo hau asante wakiri Sam uhoro wa insurance tondu naguo ni undu ugiete andu muno ni ndari ha insurance ndari ha yake angikorwo ri ngare mu ni kuriha mbeca ici no akonda gwete gwa sacco na ni ndari ngiro mbeca ici cia insurance no guarantors akwa nio makarengwa akwa ni fegi kiria ndaigithirie hau gi collateral nikio kiagirwo no wega kihara reke njuge uhoro wa insurance ukaga maita meri wa mbere insurance yukaga nie we wita mukombi wa mbeca no ari ha mbeca ni hakinya handu no aremererwo na hihi no atahwo na kiria hihi uremetwo ni kuriha ri no ari mo ni kuriha na no atahwo na kiria kiendio bado ri gitinaigana mbeca iria utigitie guarantors akure nio mekufuatwo tondu ukoraga insurance yukaga tu o haria hihi we wakomba mbeca wakua kana ria wahuruka koguo insurance ya gukomba mbeca fegi kana sacco kana microfinance iteithagia mundu riria hihi ahuruka na riria atariho niro insurance yukagira ikoya ru ne karuriha no ndiokaga ati tondu no ari moni tondu no akomba mbeca no ari moni kuriha ati riu uthie ku insurance ati riu mere ndari moni kuriha ndeherai agutijaga uguo no koraga interest ro urariha ri insurance irengagwo o hau ti ati ne fegi ati nio ikuriha insurance iyo acha we urariha ru reke tuga wakomba milioni 1 na per month urariha 40 ukoraga hali 40 ri ngiri nyari ni insurance ni loan insurance kogo irekago hau na niwe urariha no urariha niguo hihi insurance yoerere ungihuruka utari urarikia loan no ungiriha loan no rikie na hihi na rio muoyo
mbia icio cia insurance nducokagirio nita ku prevent hihi ungikua ri kana ungihurũka ri kungithia atia no ngiriha mbeca icio ciothe urikie no urike maundu mothe the next step no kuya ko nita title yaku uthie bengi uthondekerwo discharge ma discharge no mbeca iria wariha cia insurance iri part ya loan nducokagirio na ndungiciona no tore uthiaga hita kuya kiria ya ngari policy ya ngari wali new policy mwaka ri ungiaga kuya na accident ri mbia icio nducokagirio iria ku insurance. Asante, very important. Gwiciria riu ni twataukwo niki gitumaga andu marihe insurance riu ni twanyita hari kiuria kingi andu muroria muno kuria thiini wa Facebook na kuri 22488 uhoro wigimainie na unsecured loans. Muno ni athiria gikoa komba ngombo na ni bengi ongire gikwira ithu twina unsecured loan turaheana na magikuhe ungikare muno kuriha gugathia atia kana ngombo ici unsecured twatire kindu gia kwanyitaniria au cithiaga turugathie kuraya turacokere thutha kahinda gatari kuraya. Ndegatho mwirori wa Inoro TV twacokere thiini wa ikereka ria gatatu ndagika 5 haha ni ciuria iria muratutumira kwitukira 22488 Facebook menya kihoto giaku kihara wa mwangi oro ndumwe na kuria kwa Inoro TV 22488 ndirahuruka ndona no ciuria andu maroria gwiciria ngombo ni nyingi na ni direct njega to ni ya kuhingura we mwirori wa Inoro TV ukahota kumenya ni atia kurathie na mbere toba tuwe ciuria iria ciri guku thiini wa studio utwire ritwa riaku kuria umite ucoke urie kiuria giaku within 30 seconds nigetha tuhote kuoya ciuria nyingi uria kwahoteteka. Kitagwo Nancy Mobi kuma Kingero kiuria giakwa ni giki tondu kwina insurance mundu arihaga ni gwaku akuwe roni ri na guarantors magafuatwo ri ni hari njira ngi hihi ingiokwo nayo tondu guarantors aingi ni mathinite ni undu wa roni macainire mundu na mundu agitua na ngoro ndekuriha na agithama kiuria kiu kingi sacco ingigwa ri kwa muhiano sacco igwe ri na ni njigite savings yakwa kuu ri na mwena uri ongihena ndumena roni ri savings yakwa ngacirikava atia. Aya ni ngatho sacco ngikigwa na ndina karoni kuo kana andu ange mena roni na savings ciakwa ciku na ringi kuri andu nda guarantee what will happen. Aya bwana Mugai gitagwo Muigai kuma Githunguri kiuria giakwa ni akuhi kio turiganitie no ungiheo roni ni sacco ure mone kuriha guarantor arihe no guarantor no athite. Asante ni ngatho tuke haha mbere guarantor no aguthite aiko we no aremiru na ona mututari ni kigitumaga guarantee mundu ugu nda guarantee ni kuga atia. Gitagwo Gerard Maina wa Kangaru kuma kuria Nyeri Karatina kiuria giakwa kwi amwakiri ni ungikorwo wi sacco ini na ni urenda loan na aria magiko guarantee mena loan ungika atia nawe acio marauga ndwitikiritio matitikitio guarantee wena runi rugire nawe ni urenda ri hathiaga ate hau na ni urenda runi ni ngatho umuthe mugucokia nginya cia riri cia ruti ya wira sacco hathia mbere tuthira mbere mujeni. Thank you. Anjitagwo Mucena wa Ndungu kuma kuria itura ria Zero kiuria giakwa kigi horo wa iyo base lending rate tari tuna maguta ma gwari maguta ma vetru bei ya haicagia haraka kuguithia matiguithagia you base lending rate ndio thirikari maiga ni mekuguithia base lending rate riu koda daheto rate yakwa yari ya 14%. Riu thirikari ya guithia ni mabengi ni maguithagiria harada ndoete magire okwete na 14 gatuguika ikurukiria ituike 13 kana 12 kana no kwambata mabata kana no kwambatire mabatarageria ihenya tamatatu ria mbura ciuri ni bottom up. Aya ina ni njitagwo Mire Kibwe kuma Nyeri kiuria giakwa kuri mawakiri ni twanakorwo twina gikundi tukahe mundu roni na akora na riu tondu tuikaraga taoni agithie macinani kwao tutiamenyire kuria thire twathie kumuripoti kuri borithi tweragwo uyu ni cira wa cibu riu igoti no wakiri no tuteithie ni igoti ririku ringi atuteithirie kufuata mundu ucio. Ha ni ngatho mawakiri ni yenya tuweta ciuria ithatu tucokie nigetha tuthie na mbere riu haha nginya mundu ni ora tukumuruta ku na mutwire nda guarantee mundu ndauga atia ni ndeo hana njira iriku ndingikamwaka ngeka atia. Thengi muno bwana Kiharana ni thengi tondu acirisho nyingi ngunyitanira iciro ta ithatu guo ngambire na iki kia muico hindi ciothe nikio muronire igoti ndironire kona ndironire mathina ma Wanjiku ntondu wa maundu ma nyita Wanjiku
na nä kä igoti rä a small claims rärehirwo rä u tanyå ta gä kundi kä u rä a mwakombera må ndå å cio na coka orana nä mwä rä agäkorwo rä gä kundi kä anyu kä ndå kä a mbere arä nakio narä na ID nä mwä na ID yake nä mwä marä make mothe full nä mwä ona kå rä rä ikaraga nä mwä namba yake ya thimå no gå thiä igoti rä a small claims må tagä kunde ko mwä na certificate ya registration må må thite mamå thita amå cokere mbeca cianyu thikå ici watho wa kå sava andå maå ndå igoti nä wanyihirio agäkorwo nä thimå na WhatsApp nä å kå må tå mä ra na WhatsApp agĩkorwo no kũmũhota kũmũkinyĩra kĩmwene ũtũme code process server harĩa athire macinani na mũgĩthiĩ macinani hĩndĩ ciothe wendaga kũmenyithia icibũ wa itũra rĩu tondũ wakũhota kũmenya mũndũ wake ekũ haya njoke kĩrĩa kĩu kĩngĩ koguo ĩna kĩhoto gĩa gũthiĩ small claims na mũhote kũmũthita kĩrĩa kĩnyitania ũhoro wa sacco tondũ ndaigua ũhoro wa ciũria cia sacco hĩndĩ ĩrĩa ndaigua ta cianyitana ciũria nyingĩ cia kuga hĩndĩ ĩrĩa sacco yagũa kana rĩngĩ marĩ na mbeca cianyu na nĩ mathiĩ wa mbere mũmenye sacco o toguo tugire nĩrĩ na watho wayo wa the Cooperatives Act kuna igoti rĩa tribunal hau no macira mabaa ũkinyo kwanja wa mbere wamba ũthi gwĩ sasra agĩkorwo na thĩna wothe tawe na tamemba waku thi gwĩ sasra na nĩ kwenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩguo sacco ĩno ĩkĩgwa rĩ nĩ tũgwire atĩrĩrĩ no mwĩ sacco nĩ agĩrĩirwo gũkorwo hĩndĩ ciothe ĩkĩrenew license no agĩrĩirwo gũkorwo ta mũmemba wa sacco kamenya atĩrĩrĩ ona ngorwo nĩ thĩinĩ wa sacco ĩno rĩ every year menya kana sacco ĩyo nĩ ya renew license tondũ kĩu nĩkĩo gĩthimo kĩa mbere tondu sacco ndĩgĩthiĩ na mbere cooperate ĩtekĩte atĩa koguo the red flags wambagĩrĩra gũcikinyĩra gũcionera harĩa wona sacco ĩyo rĩ ndĩna renew kĩ ũkambĩrĩria kũmenya hena kĩ hena gathĩna no ũmenye rĩu tondũ mena regulation ya sasra no ũthiaga gwĩ sasra ũgatwara thĩna waku kũu na rĩngĩ sasra yaremwo rĩ nĩguo ũkũmbĩrĩria gũkinya igoti rĩa tribunal tondũ rĩu igoti rĩa mbere rĩa gũkinyĩra ũtambĩte gũkinya high court ũthiaga rĩngĩ on appeal na indo ciothe cia regulated thĩinĩ wa watho gwenda mũrori akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ ĩna capacity ya being sued and suing nĩ mwanyita no kĩndũ gĩothe kĩ thĩinĩ wa watho na kĩregistatwo nĩ kĩhotaga gũthita na nĩ kĩhotaga gwĩka atĩa gũthitwo rĩu angĩkorwo kĩhoto gĩaku nĩ wona nĩ kĩahatĩrĩrĩka rĩ ũgũkinya igoti-inĩ rĩa tribunal uge thĩna waku warĩ kĩ nĩ wakombire rĩngĩ kana rĩngĩ warĩ na savings itiĩkire atĩa itiacokirio na tondũ nĩ makoragwo hĩndĩ ciothe mena regulatory no makahota gũcokeria mbeca ciaku o ũrĩa wekire atĩa so long as no thĩ wĩkĩ wa mathita na nĩ ngwenda mũroreri hĩndĩ ciothe ũikara ũkĩmenya na thĩinĩ wa sacco tĩ ũikara thĩinĩ wa sacco ũhane atĩ nĩ wahaicire mũgithi na rora mũgithi ũcoka wĩna maguta ma sacco nĩ kĩ nĩ license kana nĩ renew license yake hingo ciothe asanti wakiri Sam no ririkane hena kĩũria kĩu kĩa tuorio nĩ mũndũ gwĩtwo mũcene harĩa wa kũrĩo thĩrũ ũhoro wa best lending rate yagwa itigũaga yambata wanapanda naye nĩ wega nĩ ũndũ wa ciũria icio kĩhara kenyambia nĩ ũhoro wa hau wakiripire tũrarĩkĩrĩria atĩ ũhoro wa license rũhonge rwĩtagwo sasra o mwaka nĩ rwĩkĩraga ngathĩti-inĩ sasa atĩ sacco iria ciothe cina license koguo nĩwe haku tondũ kwĩragwo ignorance is no defense nĩ haku we ũthiĩ ũmenye nĩ arĩkũ mahetwo license ya mwaka ũyũ tondũ mwaka sasra nĩ mekĩraga ngathĩti-inĩ ya sacco iria ciothe registered ũhoro wa base lending rate mũcene nĩ ũrĩ ũhoro wa kana ũmũthĩ nĩ yagũa kana makagwithio harĩa ndoire rũni bengi rĩ maoperataga na bengi me how to make profit koguo ũmũthĩ ũngĩthiĩ bengi woe rũni rwa 10 million na wĩrwo interest rate nĩ 14% ũrĩhe nginya kĩndũ ta December CBK yũke yuge atĩ kuma ũmũthĩ nĩ twagũithia base lending rate from 10% to 8%. Bengi ndĩgakwĩthire kuma harĩa woire bengi ĩkagũithia kuma rĩrĩa CBK yanĩrĩra kuma ũmũthĩ nĩ twagũithia interest rate from 10% to 8%. Ko nĩ hakuwe mũkombi wa mbeca ũkorwo wĩ macho kana ũkorwo wĩ kini mũno kũbuatĩrĩra kĩrĩa gĩothe ũkombete na ũrĩa kũrathiĩ bũrũri na ũrĩa CBK ĩranĩrĩra maũndũ mothe ma ũkombi wa mbeca. Nĩ ngatho mawakiri aitũ wakiri Purity Mũrĩithi oro ũndũ ũmwe na wakiri Sam nĩ tũgũtarĩirio wega mũno ũhoro wa guarantors na twĩrwo ona insurance ĩrĩa ũrarĩha ndũrarĩha insurance atĩ nĩgetha ũngĩremwo nĩ kũrĩha ĩgũteithie aca ũrarĩha ũngĩgakorwo ndũrĩ ho ũngĩgakorwo nĩ wahurũka gatagatĩ hau nĩguo insurance ĩkoya. Ndenda kuga ta andũ akũrĩa Nyĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria njuge njiguaga makiuga ti athomu mũno no harĩ ũkaũndũ moĩ rĩu ona niĩ ndĩkĩmwĩre ũkaũndũ and especially hĩndĩ atwaria ũhoro wa sacco nĩ twĩrwo ũhoro wa license no harĩ kaũndũ ingĩenda kũmũririkania eroreri a Inooro TV na arĩa twĩnao gũkũ thĩinĩ wa studio. Sacco ndĩkoragwo ene marĩ arĩa mahingũrire sacco ĩyo. Sacco nĩ ya members
na oro mwaka no nginya sacco kuringana na regulations ciao meke kindu gitagwo annual general meeting ya members othe ugikorwo kiri sacco itekaga mucemanio ya AGM ubatie gukorwo ri gukira kagoro ndeithia tondu ku ikigwa ndukamenya no angikorwo ni uthiaga AGM o mwaka ni kuga ona ngikahingwo ni ureka atia ni uramenya ni irahingwo tondu mutiekire mucemanio last year mutiekire last year but one sacco ni ugitwarithagio mbere no na inyuĩ members ni nyuĩ mubatie gukorwo mugicagura directors aria megukorwo makimutongoria guthie na mbere hau no tugutirihira gitagwo kihara wa Mwangi araria thayo tuonane kiumia gĩkĩ